Ithe wa kahĩĩ gaka agatariria ũrĩa mũriũ agũire rũĩ-inĩ rũrũ rwa Chania na igeria rĩa mũrũ wa nyina ũkahonokia gũthererio nĩ maĩ rĩkĩringa ihiga thutha wa gũtorio nĩ mũingĩ wa maĩ kũrĩa acokire gũteithio nĩ andũ a wendi mwega harĩ kĩgera-inĩ gĩa gũthererio nĩ maĩ. Kuma agwe rũĩ-rĩ nĩtũkoretwo tũgĩetha ũteithio mĩena yothe, no harĩ divers mokire mũthenya ũrĩa agũire rũĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ that is kwarĩ on Saturday na Sunday, no kuma Monday tũtirĩ twacoka kuonana nao rĩngĩ. Tũikũrũkaga o kĩroko gwathera tũikũrũkaga rũĩ-inĩ, tũgaikũrũka tũgathiania na rũĩ, gũikũrũkania na rũĩ o mũthenya o ũguo rũthiĩte njĩra ya rũĩ tũgaikũrũka o mũthenya tũtwaranĩte na rũĩ tũkĩroraga kana nĩtũkwĩyonera mwana. Aikari a itũra rĩrĩ magĩthiĩ na mbere na gũcakaya makiuga matirĩ maramũkĩra ũteithio wothe kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Ũngĩhoya ũteithio kũrĩ thirikari ĩtwethere madivers mangĩhota gũtũrutĩra mwana ũcio agĩkorwo arĩ o rũĩ rũrũ rwa Chania. Ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ augĩte wagi wa ndaraca itũra-inĩ rĩrĩ nĩũcũngĩrĩirie aikari aingĩ gũte mĩoyo yao thutha wa gũthererio nĩ rũĩ rwa Chania, makĩenda thirikari kũigua kĩrĩro kĩao gĩa kũmakĩra ndaraca nĩguo gũthengia ũgwati ũrĩa ũkoragwo makũrĩire maitho magĩkĩra kũgerera mĩberethi-inĩ ya gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩkoragwo ĩgereire rũĩ-inĩ rũrũ. Kuma harĩa ndaraca ĩno ĩmwe ĩna haha kĩanda-rĩ na ĩngĩ na gũkũ ĩrĩ ona kũrĩa Wĩtemere-rĩ, distance ĩyo nĩ nene mũno gũthiũrũrũka kĩroko. Koguo kũrĩ na cuma ĩno andũ mathuraga kũhĩtũkĩra cuma-inĩ ĩno na hau nĩho maigaga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Koguo mũndũ akĩhĩtũkĩra kĩroko kana hwaĩ-inĩ akĩinũka-rĩ no aterethe tondũ rĩngĩ nĩakuire rĩngĩ mũrigo nĩathire arĩmi aheo rĩngĩ ta ngũ akua rĩngĩ ta mũrigo wa gũtwarĩra wa kũinũkia gwake agacireithia agathiĩ na rũĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.